Thutha wa gukirirwo ni andu matiganite akirwo ati ni atigeire muru wa nyina giturwa kia munini wa Gavana wa Nyeri Ndiritu Gachagua na muru wa nyina Rigathi Gachagua ni mukirire aria marahunja muhu uyu. Ndirerirwo ati Rigathi ni arehia tondu ari wa PCA ari guko agithondeka kiria kingi na ni nyumu amwita. Gachagua ni atiteire muru wa nyina akiuga ni guteithia arateithia na akoria aria mararegana na uhoro ucio muimire king'ang'a-ini macemanie. Ndiraugire mundu takwenda Rigathi arute wira mathira oke hari andu a mathira amorie mutige kumwita tondu nyiri nyuma amwe nyuma amwita ni mukwenda athie na mbere na mubere matige gutina makiaria wake. Handu-ini hake Rigathi ni oigite ni aguthie na mbere na gutungatira muingi hatari guthutukania. Negetha atimia ndimugirie gicoroko kiu umuthondekera thoko iyo niguo ikumana ndirakerera ndito wira ogo ni ngutuma andu Jumatatu moke murore athondekwo wega kana ikirikio MCAs amwe ya Nyeri ni makoretwo makiuria Rigathi atiga kuigirira maundu ma county ya Nyeri tondu tiwe governor.